Bring from the very local. Ukorago uri undu wa ruo riria mundu aratungio minyamaro na ari haria agiriire gukorwo ari muturire wa ruo na Kigiriko niguo aikari a matura 13 maria marigiceirio ni mugunda wa kambuni ya Kakuzi makoretwo makigerera. Riu ni makiria ma miaka 55 kuma riria aikari a matura maya mambiriirie gucakaya ni mathina maria mambiriirie kumatunga kurutia gutunywo migunda yao ni kambuni ino minyamaro iria nginyagia umuthi no kwihiriria na kuona aikari aya makoretwo magietha kihoto hatari na umithio. Riu kamiti ya kuruirira ihoto cia umundu Kenya Human Rights Commission ne igiriire ndeto ino na kwambiriria guthomithia muingi ucio njira iria magiriire kugera niguo makinyire kihoto kiao. Mathina maria tuhutukiire ni kurithio ngui, kuhurwo, andu aitu kunangwo maguru, aria angi guikio demu, aria angi kunyitirwo ciana. Kuri tariki 1 mweri uyu wa 3 kamiti igi migunda ni yathire kambuni ya Kakuzi gukorwo ikihingura njira cia muingi na iria iturite hingite na gucungiriria aikari aya kwaga gwa kugera no undu uyu nduri wakinyanira. Mageraga kuu ukaigua ni manyitirwo ni thigari cia Kakuzi na gutire atua Kakuzi ya ndeka ikanyitirwo kugwata atumia kuu ndie ndaigwa muthigari munyite. Kamiti ino ya kuruirira ihoto cia muingi ni nyitanire na ikundi itiganite cia kuhuranira ihoto cia muingi kuma mabururi 13 niguo guteithiriria aikari a matura mau ma Kakuzi kuona kihoto kiao. Area ya Makuyu hatire handu tungithi ku report twa report mathina maitu gutire mundu ona umwe tuiguaga. Miaka iri mihituku andiki eria mohoro ni meriga gutharikirwo ni arangiria mugunda uyu wa kambuni ino ya Kakuzi na riu kamiti ino yugite ni gutigirira ihoto cia eria ya itinathinekanio. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.